Mumagari eragwo no wanjwa igiri kibanda-ini giki mihang'o ni tagaturu hindi ya mahanda kuria Kevin erutanĩirie gutigirira ati customer ciake cia Kenya ni gukora iri thagathage. Njitagwo Kelvin Mwangi wa Mũmbi, but ritwa ria wira-ini menyekanite ta Mwĩreris Nganos Master. Turugagira cabaci haha Kĩhunguro haha Ruiru. Kevin uria na ritwa ringi oekaine ta Mwĩreri Ngano Master aratutariria thengia wake gukorwo akiruta wira uyu kwa ihinda wa urugi wa cabaci mukira-ini wa bara ino tio kothi akorirwo agithoma kuona we ni fundi wa thitima hamwe na mitambo. Ndarerwo ngiuma hau ngithie ngika kothi ya electrical wireman. Ndeka electrical wireman niguo ndambirie gwetha tuwira twa thitima. Ngiura thitima hindi ni hindi ria President Uhuru aheanite thitima iria cietagwo Rasmar project. Ngiandikwo ni kambuni itagwo ZET kuria kundu gwitagwo Keno ni ya mundu gwitwo Kabiro niwe wanjandikite hindi iria maheanaga gwekiragwo thitima cia free of charge ni the former President Uhuru Kenyatta. No hihi niki kimucungiriire gutianiria wira uyu wa thitima na kuingirira wira wa urugi wa cabaci mukira-ini wa bara. Bakurugama hindi niguo gwacokire kambuni ikihingura ringi yahingura niguo twacokire thiini wa kambuni gicoka ngiona wira turaruta wira wa kuhinga kurugamio ri tubesa turia ndecevire ndagurire gatuthi. No na kuri uguo thengia wa gukorwo uyu niguo wira umurithagia hamwe na family yake, Kevin ni atutaririe mamwe wa mathina maria akoretwo gitungana namo ari mihang'o-ini yake ya mithere. Wona ndambiri na gaburi kari ho ka ngirini kaburi tiga tenti ta gaka kaburi niko gaciarite tenti ino tondu itangiakiririe actually kuuraga ngetha ndiga kohane higa kona na kona nigetha ndikarus customer uria wa hwaini na wa muthenya koguo reke njuge ngiambiriria ndambiriria na thina mwingi muno tondu hari irima harahaga mai hari irima inene muno harahaga mai muno so kabaida karia ndonaga ngetha na kenga mera thimu njethere mahiga na maramu muke twambe tuite. Na kuona ni wira ukoragwo uri na ucindani munene, we ni aratutariria mamwe wa maundu maria akoretwo agikinyaniria gutigirira ati cabaci ciake ni ciaguciriria customer makiria. For example, pani ino itu tuko tumiturite irima ati cabaci yo yakinye 70%. Cabaci yo ne ukurugira cabaci standard no yacokia mwaki thi na 40 degrees kana egicokia gicunji kia 40 hari igana cabaci yo definitely ni kuma no ekinyete 65 and above cabaci yo no ithingi na 4 days 5 days itari yo mona hani. Na kuona mbeu njithi aingi thutha wa gukorwo makirikia mathomo ma kothi cia iguru, aingi ni makoragwo makiurwo ni mwihoko na kwihingirania na mitugo miogomu thutha wa gukorwo makiaga gukinyaniria ta uria meririirie wa kuona mawira ma kothi ciao. Haha Kevin akimahe motaro maya. My young friends kana andu arika riakwa tondu twi youth mundu agacagure wira gutire kindu kana gutire undu no mutangi gutongia na kaundu kau wiriragiria gwika tiga kuga ni ugeka gekio muthi no korwo niko gegwakira nyumba iria wiriragiria no korwo niko gekuhe ngari iria wiriragiria no undu ucio wike kuma ngoro thiini hakwa tani ngiruga cabaci undu ucio ndiwikaga from the abundance of my heart. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV riakwa ni Mwangi wa Mũrugi. Ha cabaci ri tukiita Nganos Master, we are the best in chapati.